Kaũntĩ ya Nyandarua nĩ ĩmwe gatagatĩ-inĩ ga kaũntĩ iria ciataragwo arutwo mekĩte wega igeranio-inĩ, ĩndĩ rĩu ikĩro cia gĩthomo irerĩkana nĩ icokete thĩ ona makĩria. Kũringana na aciari nĩ atĩ thĩna ũyũ waiye gũkorwo ũcũngĩrĩirio nĩ ngayũkano gatagatĩ-inĩ ga atongoria kaũntĩ-inĩ ĩno, mũtugo ũrĩa aciari aya maroiga ũbatiĩ gũthira na manyitĩrĩre gĩthomo. Andũ arĩa me thirikari-inĩ, andũ arĩa mena hinya ta mama kaũntĩ, MP na gavana, ona kinya ma MCA metĩkĩre twake gĩthomo Nyandarua. Ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene mũno tũngĩhota kuga tũigithĩtie, nĩ tondũ kũigithia gĩthomo he mwana nĩ kũigithia Nyandarua. Nĩ ngoretwo na ihinda iritũ mũno mwaka ũyũ, tondũ mwana ũyũ ndĩmũthomithagia, rĩmwe ngaga mbia, rĩrĩa rĩngĩ ngona mbia, ũguo, na rĩu e cukuru. Oho nĩ morĩtie thirikari gwĩtĩkĩra kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo wabici ya maitũ wa kaũntĩ, makiuga ona itiraigana ciatua kũgaywo. Ihinda-inĩ o rĩu, maitũ wa kaũntĩ ĩno Faith Gĩtaũ akĩaria hĩndĩ ya kũheana mbacarĩ kũrĩ ciana cia ndigwa iria irĩ na mawathe gatagatĩ-inĩ ga ciana ingĩ mwena wa Magumu, augĩte ciana nyingĩ gũkũ Nyandarua nĩ njũgĩ ĩndĩ ikaga atirĩrĩri na mũthia makorwo nĩ mathomo. Ciana iria itarĩ na, ma, na hinya kana iria itarĩ na aciari, no njũrie andũ a wendi mwega mũke tũnyitanĩre nĩgetha ciana, tondũ nĩ nyingĩ na ti ciothe hotaga gũteithĩrĩria, ingĩhoya andũ a wendi mwega moke tũnyitanĩre tũthomithie ciana ici, nĩ tondũ rũciũ rwitũ rũrategemea ciana ici tũrathomithia ũmũthĩ. Wagĩtaũ aroiga ngucanio gatagatĩ-inĩ ga atongoria iria ikoretwo kuo kwa ihinda iraihu nĩcio itũmĩte maũndũ maingĩ matharare. Rĩu akĩũria aruna ake metĩkĩre kũiga ngũrani ciao keheri-inĩ nĩguo mathondeke Nyandarua. Hĩndĩ ĩrĩa kwarũirwo Nyandarua, basarĩ ciothe nĩ ciahingĩrĩirio, ũguo ciana nyingĩ nĩ iraingatĩtwo cukuru, na no nyende kũhoya rĩngĩ tũtigakinye hau atĩ ciana no ciage gũthoma nĩ ũndũ wa wagi wa basarĩ. Ithuĩ twĩyendete tũkarũa tũka make sure atĩ basarĩ nĩ yahingĩrĩrio. Oho ningĩ nĩ acakaĩte gũthũka kwa irathi cia ECD kaũntĩ-inĩ ĩno, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũhutĩtie gĩthomo gĩa ciana na njĩra nene, na oho agĩtetera arutani arĩa mathomithagia ciana ici, akiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrora mĩcara yao kuona nĩ mageragĩra ihinda-inĩ iritũ makĩmathomithia. Kwĩ amwe mathomithagia kũndũ hardship area kana kwĩna moritũ maritũ mũno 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 mũno, nao acio nĩ mekwenda marorwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.